nĩ thayũ nĩ njoki kanyaka ndeto wanaruona ndĩrenda kũgayana na inyuĩ mbũgũ ndĩraheirwo ira nĩ awa kũrĩa ndĩratindire mũtua rũru anjĩri ũhoro wa andũ fake andũ mahana tarĩ o no tio mokaga mahana tarĩ o ũkaheo nginya mwendwa agoka hana tarĩ we no tiwe ũcio tiwe mwendwa waku no nĩ ũrona na karakta ciothe no tiwe aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ maandĩko-inĩ ma ngai na nĩ ndĩra encourage rothomage mbaimbo na nĩ ngũmĩthoma mũno nĩ harĩ na mũthamaki na nĩ arĩ na imwana ciake na kĩmwana kĩmwe gĩtagwo Absalom Absalom arĩ mwanake warĩ handsome kiuga arĩ mũraihu mũthaka mũno na mũndũ intelligent nĩ ũndũ wogo no nĩ aciririe kũgarũra thirikari ya ithe na ndĩrerwo arĩ wa kerĩ kwenda kũgarũra thirikari ya ithe no imagine mũndũ akĩenda kũgarũra ithe rĩu Absalom nĩ aciririe ũrĩa kũgarũra thirikari ya ithe na arĩ mũndũ wĩna wara mũno rĩu Absalom aikaraga kĩhingo-inĩ ageterera andũ arĩa maroka kwĩ mũthamaki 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 nĩwe ũratua macira rĩu rĩrĩa mũndũ aroka gũtuĩrĩrwo cira ambaga kũhĩtũkĩra kĩhingo-inĩ agagĩkora Absalom Absalom andarĩ na issue ona ndarakũgiria gũthiĩ kuona mũthamaki no nĩ akwamba gũkũhe kiugo kĩhana tarĩ kĩama Absalom agĩkĩmera atĩrĩrĩ atĩ mũngĩnjagũra niĩ nduĩke mũthamaki wanyu ingĩmũtuagĩra cira ũrĩa mwenda ta rĩu tawe nĩkĩ wĩkĩte ũgakiuga cira waku ta rĩu ũyũ rĩ ingĩagũtua to your favor na andũ makona ta Absalom arauga no agakwĩra ndinakũgiria kũingĩra ũthiĩ ũkone mũthee thiĩ wone mũthee hau mũthee hau ũgakĩingĩra no baba ndaramenya Absalom ekĩhingo-inĩ nĩho arategera andũ ona ithuĩ noguo tũhana especially ithuĩ twĩna mathingira na tũretwo nĩ tũraragũra ũrakora mũndũ na rĩngĩ nĩ gĩtungati gĩaku nĩ mũruti waku wa wĩra nĩ mũthigari waku no nĩ aretwo na hau nja nĩ araragũra makĩria ona gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩraragũra no niĩ ndirĩ na biacara nake na ndirĩ na wĩra wake reke arute wĩra na nĩkĩo wonaga kũndũ kũingĩ nĩ mwĩragwo beware off ona rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra ngari nĩ ũrakora kwĩna mũndũ ũretua nĩwe wendagia ngari no ti we ona mũkoya ngari na mũgathiĩ nayo na kũu na mũkarĩhanĩra na kũu no ti we we ona ndoĩkaine kũndũ kũu okaga o toguo nawe ũkire beware of these people they are everywhere ona ũtungata-inĩ witũ ona rĩrĩa ndĩraheana mĩtĩ kwĩna mũndũ ona ũraheana ĩyo yakwa na trendmarki ĩyo yakwa no ndangĩgiria thiĩ na mbere tondũ niĩ wakwa nĩ genuine wakwa nĩ original wakwa ndinakobia he mũndũ nĩ ndathiĩ gĩthaka ndagĩra mĩtĩ ndoka ndamĩthondeka nake hihi agĩra gwakwa athiĩ ameongerera kĩrĩa kuongerera nĩgetha akĩone faida copycat mekuo fake people metagĩrĩra ona rĩu metereire njoki athiĩ akinye harĩa hegũkinya wone rĩu ona nĩ moka na ma akaunti mao ona nĩ marahana tarĩ o niĩ ona nĩ mareka wega kũngĩra ona mena mũgambo mwega kũngĩra nĩ araharĩrĩirie maũndũ marĩa ngũcemania namo atĩ andũ fake nĩ megũka aingĩ mũno no niĩ ndikanatigithĩrie gwĩka maũndũ makwa genuine nĩ njĩrĩga kũruta YouTube ĩngĩ na hau thutha ngiuga beware of these people ũngĩkona mũndũ nĩ akwĩriragĩria mũno nĩ endaga maica mau maku mũno mũndũ ũcio ti mwega mũrĩre mweherere tigana na iciana na mũndũ ũcio ũngĩkora mũndũ ũcio nĩ eriragĩria niĩ tigana rĩrĩa ndoigire atĩ mũndũ ũgũkobagia nginya ũrĩa ũrarĩa nginya ũrĩa ũreka nginya ũrĩa ũrehumba mũndũ ũcio ti mũndũ mwega ũguo na niĩ rĩu ngũinsisti oro ũguo ũngĩkora mũndũ nĩ aragũkobia mũno mũrĩre rora nĩ aya magũthiũrũrũkĩirie parasites nĩ aya marakua ũgĩ waku marakua ũgo waku na gũtirĩ kĩndũ kĩega na noguo ndĩrerire yawa nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũguo na kũragũra na kũrigitana nĩ tondũ hau mbere ndĩrambagĩrĩria kabiacara andũ magaga kobia ndaiga ndĩkĩa ndagĩa twana tũtano andũ makambĩrĩria kuohia twana tũu kĩhingo-inĩ na kũu ũkaigua kona nĩ ndĩrambĩrĩirie ona akagũitha gũithia thogora ndambĩrĩria kũruga mandathi mwanake wakwa wa wĩra ngiumagara ũguo mũtumia ũngĩ nake nĩ aheo gĩtatĩ agoka akamwĩra ũka nĩ ndĩkũrĩhaga wega kandunya mũruti wa wĩra ndaiga ng'ombe cia iria arĩa angĩ makaiga nĩ ndarĩ na so many copycats ndendia maĩ arĩa angĩ makendia maĩ ndagũra nduthi arĩa angĩ makendia ngũra nduthi na makaere ciaraithi ona marenda mũruti wakwa wa wĩra no rĩu nĩ ndĩrakena rĩu ngoiga atĩ rĩu nĩ magĩkobie gaka we watũraga ũngobagia tondũ nĩ njũĩ no ũgakĩthikĩrĩria mũgambo ũyũ we ũĩ nĩ watũraga ũngobagia
Daiga wera mbona nawe ukaiga dai rehe buri tu wera ginya buri tu wera mani bukadu nya buri tu wera maidi na ni drake na te mbodu yote ndie shire gihoro wa maidi thena ndio re marungo thena ndio re stages ni ndie shire gihoro wa maidi tia fatal maidi kwa kwa ore kwa ndi mwiru wako e dage te kwa ne na we sto mu higoneke ginya maidi wako atho ni kala miaka ere uko na uyu ni agereire uyu ni ongithie kwa ngania ukindu nya ginya maidi nyue ni ugi ukai mundu nyi oraguri Kai, ah, odo era moega. Eta jira odo yo doge kafio, doge kafio. No ba kebeli ora tora kira kora no ba kirole bogo si akore adira si, no ba kirole bete akore adira beka. But, dale la dreadi ukale la dreadi mani, dale la kana kaka dreadi na koga na wakuo kana. Eri kai moenda gati ya. Niu kira gore nyone tagora nyone tagora nyone na nikyo direte rora gori yes na ni ndiru ngabage tanyoka eni dite yage tanyoka ragora nyone patorite ukofeti motoite mukofeti ragora nyone enguetera yes yes eni de ku ihoria todo ero tipo hodo o gwera ndo kwenda mundu weguya Viene un poquito así, ahí dice, muere, hágate de drati, mi ajea, si ya, si ya, ya, si ya, que daca. Gete ni ajea, si ya, no, bedale, ahí no, si ya, y día, de drati, ni ajea, si ya, poco. De un día, muere, si ya, y ni un mene, de drara, gora, come on. Cupio de guagay, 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 Telefone go visito de seus pais. Não recordo o gay de tanga. Tirei a ver a doce da canha. O guerreiro é moçada. Tende a hair tip. Diga no que o go. Mundo a tomar maroa com o doce. Até eh, joque nem a lot of tip. Daí o cogero moçada. O que tu quer a moçada. Não de ver a doce. Tende a agora. Come on. Ha boy. Diga o teca. Diga o teca. Toca a tigre. Vai o mundo mogo. Nejo mbono ni ahaho kakona ni ndira ahaho kile miaka ere ndira ale kokoon Nune ndira imire nune kupepea kama kipepeo Najivunia kukua mundo mogo Najivunia Ni imo kukofie, uka imo kofie